Rĩrĩ ciama kĩũmbe iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya Azimio irathiĩ na mbere na mĩhang'o ya gwĩkĩra hinya na kwandĩkithia arũmĩrĩri erũ. Njukaniriro ngwatanĩro-inĩ ĩno nĩyambĩtie kwĩyumĩria igũrũ rĩa nũũ wagĩrĩirwo nĩ gũkarirũkia bendera ngwatanĩro ĩno kũhũranĩra gĩturwa kĩa mũtongoria wa bũrũri hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Atongoria a kĩama kĩa ODM matongoretio nĩ mwandĩki mũnene na ũrĩa nowe seneta wa Nairobi EDWIN SIFUNA nĩmakomithĩtie ARUNA ngwatanĩro-inĩ ĩyo na makĩria kuma kĩama kĩa Wiper arĩa makoretwo magĩthing'ĩrĩria mũtongoria wa mũng'ethanĩro RAILA ODINGA eyeherie kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩu na anyite mbaru mũtongoria wa Wiper KALONZO MUSYOKA. RAILA runs on our behalf and on our command, and the standing command is that RAILA remains our presidential candidate today, tomorrow, in future, in the past, and that it is completely out of order for leaders within our coalition to continually blackmail Raila Odinga and the ODM party. Everywhere Raila goes outside Luoland, you find people putting him in small corners and in small rooms that Raila should live for them. Makiaria hĩndĩ igongona rĩa mathiko ma Jojo Wino kaunti-inĩ ya Homa Bay, atongoria maugĩte nĩ ihinda rĩa ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya kwĩgacĩrithia mbere ya mwaka wa 2027 na mamenye gũtirĩ kĩndũ gĩkagiria Raila ahũranĩre gĩturwa kĩu kuona nĩwe ũrĩ na wĩingĩ wa arũmĩrĩri. ODM be strong. Let Wiper be strong so that at the last day we ask, what are you bringing to the table? Wewe ODM Odworo Ngwen umeleta watu wangapi? Wewe Wiper Wambua umeleta watu wangapi? Wewe Wajakoya umeleta watu wangapi? O kahinda-inĩ kau atongoria nĩmehĩtĩte kũregana na rĩendekithia rĩothe rĩa thirikari kũmba kamĩtĩ njerũ ya ithurano na mĩhaka IEBC hatarĩ gũthingata mendekithia ma kamĩtĩ ya ũiguano ĩrĩa yatongoragio nĩ Kalonzo Musyoka na mũtongoria wa rĩngĩ mbunge Kimani wa Icũng'wa, ona thengia wa itua rĩa igoti rĩrĩa rĩrĩga kũrekererio rĩa gwathana kamĩtĩ njerũ ya IEBC yũmbwo na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Tuliwaambia wakati wa mjadala wa IEBC kwamba refari hawezi chaguliwa na upande moja. Tuliwaambia, hatukuwaambia. Sasa hawakusikia wakati ule. Wakaenda na kiburi yao na kujipiga kifua ati ni wengi kwa bunge, wakakwama. Leo hii wakati ambapo walirudi baada ya wananchi kuwasukuma kwa barabara, wakasema tuketi pamoja, tukatuma Opiyo Wandaye huko, tukatuma Kalonzo Musyoka kule, wakatengeneza ripoti. Hiyo ripoti inasema huwezi katika mchezo wa kidemokrasia kuwa mchezaji na pia ukue refari pale. Andũ-inĩ hake Kalonzo Musyoka nĩ athire na mbere na icera rĩake kaunti-inĩ ya Meru marĩ na hamwe na Eugene Wamalwa na Peter Munya kũrĩa mathire na mbere gũkĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza makiuga nĩ hatĩrĩirie Kenya na makĩria gĩkĩro gĩa thĩ. Ngapa anasema tumekataa mambo ya kuongeza ushuru na namna hiyo. Semeni hari tumekataa hari. Mkiambiwa mafuta inaenda juu, haiendi juu bure. Ni kwa sababu kuna mtu anapora. Tunaelewana? Andũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.